tuko wengi, but now I receive. And now, kindly bring the award for the best female Mugithi artist, Wanja Asali. Yes. Kindly and pose for the forum. I can see a mega 14 here. And she receives utashika na huu mkono as you receive the other one as we display to the cameras. And this is the award for the best Mugithi female artist, Wanja Asali. Let me nishikia. So that now the team can join the team. The team, well again hiyo ngoma. Yes. Yes. How are you getting 40? Yes, Richard. Yes. Very appreciate. You have your 20 seconds. Lakini wanaanza kuja hii side, lakini wabaki hiyo side. Mweke katikati. Alright. Yes. Thank you for saying. You may have your seat. Yes, you may have your seat. Thank you very much. We appreciate you. One thing I would like to say, thank you to my fans, thank you to everybody who loves me, thank you to everyone mwenye napenda brand yangu, mwenye wawede Wanja Asali, igera kubura, thank you muno, nikoni vote na God bless you. I love you, I love you. Thank you. Thank you very much. Na hana supporta hana mahali huko dunia ugaha berewe. Asante sana. Kama hangu nao ugogo. Ugogo. Kama Mumerara, Wanja Asali was crowned as the best female Mugithi artist. Thank you so much. Thank you. Say your words of pride and we appreciate you and keep doing the good job. Asante sana Wanja Asali, one more time. Please proceed. Now, to present the one and only Isabelo Wangige will present Isabelo Wangige to present the Zawadi and the trophy. Ladies and gentlemen, I present Luciana Creative, and the one to present is Gayle Wangige. Please come and present the trophy to the beautiful Luciana. Please bring the trophy and the certificate. Pamoja alongside my thank you very much. Alright, that is Luciana Creative receiving the award for the best digital influencer of the year.
2026. Now present the zawadi, present the trophy. Jimmy Ramon came through to support her sister. That is good. That's what we want in the industry. Thank you so much. And thank you so much, Kato, for the picture. Asante sana. Makofi kwao. Thank you so much, Kato Wangige. Asante sana for presenting the trophy. Luciana. We are remaining only with 2 categories and they'll be out of the way. Thank you, sir. Take your time. Luciana, piga na picha 10 ukiweza. Thank you, sir. Muriri wakwa o ringi ni ndacokereria na thaici ndacokereria na the queen herself. Ndirakuririkania ati muthenya wa umuthi twi kundu gugwitwo Verona Hotel na tukite guku ni kindu kiragitwo Kenya Crowns Awards na andu aya marakorwo magituga andu aria maragikorwo magithurwo ni mafans kana aria maragika wega muno o haria mundu agikoragwo kuina DJ content creator na nikio rakiona mundu gwitwo Wanja Asali mtoto wa Kiambu niwe aragikorwo agigicindana ata the queen of Mugithi. Wanja ni aje? Salama. Gaida ithero. Ni. Mundu guthire no ta murogi. Imera itihananaga. Hihi ni ukahota. Mwendo ni wathire. Yani we have so many songs. Wow. Ni. Niki gigukenetie muno na muthenya wa umuthi. Nego korwa tiriri. Gukorwo kiheo ngerenwa ya the queen of Mugithi ti kaundu kahuthu ni gukorwo ati ni kwirutaniria na favor ya Ngai tondu hatari na favor ya Ngai ndungiturania. Yes. Wow. Hari ritu ingi muno mainaga Mugithi na we uri umwe wa iritu acio mainaga Mugithi. Niki gitumite Wanja akorwo niwe ucaguritwo ta the queen ugacagurwo ni mafans maku na ugakorwo ati nyimbo ciaku ona waruta ruriku no andu no marenda kucithikiriria. Ni gukorwo tiriri Ngai embere ri maundu mothe mesawa na nyingi ri unyitirirwo ni arataria me hakuhi nawe ri ni ukoragwo ni makoragwo magigukuria na kiheo giaku ugakorwo kihotana and that's why I say utari na andu niyo indo na nikio na kiheo nikio kiaragiriria na to nginya tindo kira andu atiri you are the queen inajiletanga tu yenyewe. Yes. Ni ndanegwa ingi makiuga ati ni nduragio ni discipline ni nduragio ni kuhoya Wanja niki kimuturagia discipline, hard work na favor ya Ngai. Yes. Eni. Wow. Muthenya wa umuthi ugukorwo kiheo ngerenwa ringi niki twetereire Wanja gukorwo kiheo ndaheo kiheo kia the queen of Mugithi. Yes. Ni tukuona niki ni mukuona niki hau ni mugukorwo mukiona niki twetereire na ni kumenya niki turaheo koguo na Wanja ndoi ona Wanja ndoi niki no kwiro nderirwo we niwe muhotani witu na andu othe ni marathurire marauga Wanja niwe the queen of Mugithi. Riu ni ndi Wanja njetereire kumenya atiriri aratwaria manyendete ri shambiki akwa othe ri mandeheire kiu mandeheire nikio ngwamukira tondu ni. Wow. Yes. Uri umwe ware mana corona bara nene guku online no ni utoragia no gathi na mbere na kuina niki gitumaga ati ona bara cioka no gukorwo gitigana nacio no thi na mbere na wini wako. Ngwiraga atiriri ungiendwo ni Ngai ona andu mangikuhura Ngai agikwenda uige Ngai mbere ona mundu agikuhura ndungihurika na ningi ri ukaga gukua ngoro ni undu wa maundu maingi tondu wa mbere wahurwo ungikua ngoro ndukahota guthie na mbere. So one thing you atiriri Ngai ni andongoretie maisha-ini makwa wini-ini wakwa maundu-ini mothe na ati ona ingihurwo ri ni hotaga kundeithia guthie na mbere. Yes. Ona thengia wa gukorwo kihurwo Wanja hari na mafans makwendete muno na nio marakorwo magicagura Wanja ta the queen of Mugithi ungimera thank you so much. I have so many friends. I would like to say aria marugamite na nina nginya makandehe muthenya wa muthi ni njende gucokeria mwiritu wi haha witagwo Judy Maina ndino ngena twina kia witagwo Janet. They are my best friends, those close friends aria marugamite na niĩ na nginya ndamera nio mara celebrate na niĩ. So I would like to say andu aria othe manyendete mundu wothe unyendete akamenya ati Wanja is a queen. I also love you so much. Kiheo giakwa I will never disappoint any no
angĩkona arĩ othe mandambũrĩte ndikamũ disappoint, ndikarehe rwĩmbo rũru, ndikarehe na ndigaconora fans akwa. Yes. Ona ni ndakwendithĩria ũguo ũtũinĩre biũ. Tũkĩrĩkĩrĩria wanja nĩ ũraumagara UK. Tweterere kana nĩ ũgũtwĩra. Before nathiĩte UK ndĩracoka Dubai 1st of August ngakorwo ngĩina mwena wa Dubai. No andũ meterere mũgithi mwega na mũnene mũgithi ndĩmũreheire. Ũngĩkona mũndũ agĩtukwo kĩheo kĩa ngerenwa ya the queen of mugithi artist ndũkone tarĩ kaũndũ kahũthũ. Kĩrĩa tũmũharĩrĩirie nĩ kĩndũ kĩnene. Yes. Nyoko nĩ aroka thutha he handũ uma na rĩu ndingĩcokire kũmũforce harĩa uma rĩ nĩ handũ atangĩhota gũka na ihenya na nĩ maũndũ tũtingĩhotire kũrigĩrĩria. No tũkĩoya ngerenwa nĩ egũkorwo. No tũgĩkinya guoya ngerenwa rĩ maybe nĩ egũkorwo akinya. Tondũ nake harĩa arĩ no mũkenu. Yes. Nĩ njũĩ ũguo. Tũgeithio nĩ kairĩtu gaka nĩ investor na kufuatanga sana wewe. Tugeithie na wĩre wanja kiugo. Oh wow. Thank you muno. Ibekai na nindakena muno and I'm happy for this girl na nĩ arũĩte bara na mũndũ rwaga bara akahotanirwo nĩ Ngai ũhotani ũkoe mwena wake. Congratulations my friend Wanja. No, I love you. I know I love what you are doing. Thank you. Ngai agũtware harĩa andũ anyu matakinyire, harĩa Ngai agũgũkinyia agũtindĩke wega. Congratulations mama. Wow. Congratulations mama. Nĩ thengiũ mũno. Yes, tũkũranagĩria na the queen herself Wanja Asali. Na ndĩrakwĩra atĩ tũgũkorwo gũkũ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩragĩtwo Kenya Crown Awards. Na nĩ njĩtagwo Mumbi Wachira gũkũ nĩ kwa Mumbis TV.